Mũteti ũcio ũrĩa ũroĩkaine ta chairman akuire mũthenya wa Kiumia thutha wa ndwari ya kahinda kanini. Atongoria arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩa mathiko itũũra-inĩ rĩa Nyakariang'a mamũririkanire nĩ ũndũ wa ũcamba wake ũrarĩ na kĩoneki gĩa kwenda gĩthomo. Kimani arendete gĩthomo na ũira wa Kimani athomithĩtie ciana ciake tondũ arendete gĩthomo mũno, na nĩkĩo Kimani akire cukuru ĩno. Ndakire cukuru ĩno nĩgetha athondeke mbeca, athondekire cukuru ĩno tondũ nĩendete kĩ, nĩendete kĩ, ona ithuĩ twende gĩthomo. There are two things that don't sit together, utana na harano. Na this gentleman wa Kenya arĩ mũndũ very a gruesome person, mũndũ wa kũrehe andũ hamwe. Ndirikanaga rĩrĩa twacemanirie nake twethaga gĩtĩ kĩa gavana kũrĩa Laikipia na gavana Nderitu, na niĩ rũgano rũrĩa twathiĩrĩire na mũthuri ũyũ na gavana Nderitu tũngĩgakinya kuga tũrĩ ũndũ ũmwe, I'll miss him forever. Nĩ wĩra mũingĩ arutĩte, ũgĩthiĩ handũ nĩwe ũragwetwo, agĩkuona handũ ũkangũgũrĩra cai. I wish no tũkorwo tũmũenzĩte atĩ ona ithuĩ mũtũrĩre witũ ihinda ta rĩrĩ rĩakinya ũkorio atĩa, nĩ ciana cigana ũthomithĩtie, nĩ ciana cigana ũrorete, nĩ maũndũ maigana wĩkĩte, nĩ atĩa wĩkĩire itũũra, ta maũndũ marĩa mothe mũthuri ũyũ ekĩte. Oho macakaĩte makiuga gĩcigo gĩkĩ nĩkĩorĩirwo nĩ mũthuri Ngamini ũrarĩ mũtugi na mwendi andũ hatarĩ mũthutũkanio. Ũyũ ararĩ mũthuri Ngamini. Mũthuri Ngamini nĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ ũcuke. Mũthuri Ngamini nĩ mũndũ ũrĩa ũkindĩrĩte onokorwo nĩ nyũmba-inĩ yao, kana nĩ thĩinĩ wa gwake mũciĩ, kana nĩ thĩinĩ wa kũrĩa guothe athiaga wĩra, agakorwo nĩ mũndũ ũronekana ena riri. Mũthuri aheanĩte kinya indo ciake kwĩ makanitha, tiga icio itanjĩtwo gũkũ, ona indo ingĩ nyingĩ tũngĩrandĩkire korwo twarĩ na kamweke ga kwandĩka eulogy yake. Arĩ mũndũ wa andũ, mũndũ wendete andũ, mũndũ ũrabuildaga lives of people. Ũtũũro wake ũrarĩ wa kuongerera lives into other people's. Ũtũũro wake nĩ kuongerera ũtũũro kũrĩ andũ arĩa angĩ, na ũguo nĩguo Ngai atũmbĩte. Magavana Francis Kimemia wa Nyandarua na mũrunawe wa Laikipia Ndiritu Mũrĩithi makiuga ũmenyo wake wa maũndũ ngũrani ma bũrũri na ma mũingĩ nĩ mamwe marĩa maratũmĩte atambũrĩke gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Hata mambo ambayo tunayozungumza sasa hivi kuhusu katiba ama mageuzi ambayo yanapendekezwa katika mambo ya BBI, ulikuwa tayari umeona Bwana Gakenia anaweza kwenda kwa wale wanaoegemea upande huu na wale wanaegemea upande huu, na anaongea na wao wote na anawalete pamoja. Mũndũ selfless, ũtũũro wake ũtũrĩte ũtũũro selfless, na guo aheshimu hata Kimani nĩ njũĩ makĩkorwo nake arĩ kwano hĩndĩ ĩyo, tiga rĩu ndiũĩ kĩama kĩrĩkũ, no twarĩ o hamwe. Wagakenia akoretwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa KANU gatagatĩ ka mwaka wa 1992 na mwaka wa 2007, na thutha ũcio agakorwo akinyita itemi inene ikĩro-inĩ itiganĩte akĩhunjia thayũ na ũrũmwe kaunti-inĩ cia Nyandarua na Laikipia. Thabarĩ ya chairman ta ũrĩa Kimani Wagakenia aroĩkaine, rĩtana rĩgĩikio kũrĩ aikari a kaunti cia Nyandarua na Laikipia kũhĩmbĩria thayũ ũrĩa Kimani arahunjagia. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Nyakariang'a, Njoroko, kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.